Ino nĩ thoko nene ya Olkalau na wamirorera ndũngĩcirĩrĩ na mathĩna, no onjoria thoko ĩno nĩo moĩ thĩna wayo. Kũringana na onjoria aya marĩ na mathĩna Kĩondo Rita, kũrĩa maugĩte mathĩna mao maingĩhĩte kumana na thirikari ya kaunti gũkorwo ĩtekũmatangĩkĩra, makiuga manageria gwĩkia mateta no makaringa ihiga. Onjoria a thoko ĩno maugĩte marĩ na thĩna wa thoko ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ĩno, ĩrĩa agũri magũraga indo na kwaga gwĩkinyia thoko-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria makiuga matiendagia hĩndĩ ciothe. Na ũhoro wa sendi tũrorerwo twehererie mĩnyoro ĩno yeherio thoko ethere. Kũringana na Mũraya Gacuru ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ thoko-inĩ ĩno, augĩte nĩ akoretwo akĩgeria kũrũmĩrĩra ndeto ĩgiĩ thoko, kũrĩa ona maĩ nĩ thĩna mũnene. Nĩ nyandĩkĩte marũa kinya kwa andũ a maĩ ta chairman, ngandĩkĩra admini wa gũkũ Karau, na ngandĩkĩra andũ arĩa othe kinya andũ a Ndurĩndi marũa, na gũtirĩ ikinya moyaga. Na kĩrĩa gĩtũmĩte maĩ marege kuma nĩ tondũ nĩ hatũrĩkire mũberethi makĩrega gũkorwo mena respond, na maĩ ma gũkũ matirĩ ngarama tondũ nĩ marebo matagĩtwo wa Aberdare magagĩũka, na rĩu ithuĩ tũrĩ na ũhinyĩrĩrĩku ũcio. Nĩ mathiĩte na mbere kuga marĩ na thĩna wa kĩara kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na thoko ĩno, makiuga nĩ kĩrutaga kĩhera kĩũru mũno makĩria rĩrĩa gĩatukana na gĩko gĩa kĩoro gĩa thoko ĩno, kĩrĩa maugĩte kĩihũra na gũthereria gĩko kũgerera kĩara, monaga ũteithio rĩrĩa moya mathĩgĩ. Thoko ĩno twamĩkorire gũkũ kuma ona aciari itũ makoretwo me gũkũ, ona ithuĩ tũrarutĩra wĩra gũkũ, koguo thoko ĩno nĩyo backbone ya taũni ĩno yothe. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari nĩ tũtiga hingo ciothe kũnegena nĩ tondũ wa thoko ĩno. Maugĩte thirikari ya hau kabere nĩ yamakĩire mabati ma kũgita thoko ĩno, na kũrĩa ĩtarĩkĩrĩirie makiuga ndĩigana kũrĩkĩrĩra kuma thirikari ĩrĩa ĩho yoe wathani, kũrĩa matũnganirie hinya wao na kwĩgitĩra na maratathi. Onjoria a thoko nene ya taũni ya Karau nĩ mahoete gũkorwo magĩtukanio na arĩa maronjorithĩria nja wa thoko ĩno, na nĩguo othe makorwo makĩmathĩra ũboco wa kũigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Nyandarua, ngĩtwo Waithĩra wa Kĩhara.